From tomorrow, we are entering our fasting 21 days. Coke ũmwĩre ndũhana gũfast. Wacha niwaambie, tomorrow we are entering into our season of power. Na mimi kuanzia kesho saa 12 mpaka saa 12 ya jioni nitakuombea. Mimi nitafunga na nitaomba siku 21. Wambui, utaangalia kitambi uone hakuna 21. Are we together? We ciku nĩ njũĩ no ũhote, we nĩ ũhotaga mwĩna mĩri na nĩ mũhotaga inyuĩ. Tunaingia 21 days, nitakimbia kanisa la Murang'a, hapo ndio nitalaunchia our 21 days of prayer and fasting. Are we together? Kwa hivyo ukiweza, wacha nitumie jina ukiweza, kwa sababu kuna wengine wana shida ya kiafya. Mr. Njoroge, tutakuombea. We understand you have to eat, you have to take medicine, tutakuombea. Don't struggle yourself. Tutakuombea. Are we together? We Francis ni urehinga. Wewe lazima uende 21 days. Naigua wacera. Na haya maombi tunaomba tu kitu kimoja, that may God settle us this year. Amen. Rĩu kĩrĩa ũcio ũngĩ, bye. Ĩra Njoroge bye. Mwĩre bye. Alafu nikimaliza kuomba kuanzia leo, kuanzia isipokuwa mimi na praise team, mtu mwingine asipitange hapa. Are we together? This is a holy altar and it should be respected. Praise the name of the Lord. So from today, praise team wanatokea hapo, sisi wengine pale hapa, hata nyinyi Brothers of Compassion mpite hapo, tupatane boardroom. Are we together? Are we together? Ĩra ũcio ũngĩ, respect the altar of God. Are we together? Hiyo nimeeleweka? Na ndauga ndĩhoreire na ndĩmwende ndĩmwendete. Gĩkĩ nĩ kĩgongona, nĩ kĩheo kĩ gĩtĩo. Rekagai tu ndoimĩra hau, praise team makoimĩra hau, na sisi wengine tutatokea ile mlango ili haya madhabahu ya kubariki pia, sababu inafaa. Are we together, the Tabithas? Are we together? Amen. Ambia mwenzako sasa ni kwenda nyumbani. Ucoke umwĩre atĩrĩrĩ, wĩ kĩndũ watigia wahotha? Ta mũrie, wĩ kĩndũ watigia wahotha? Ndũmũrore, mwĩre wĩ kĩndũ watigia wahotha? Wona agũkirĩra, mwĩre mwaka ũyũ ndũrenda ũtũrĩka. Aya, mũrie wĩ kĩndũ watigia wahotha? Mwangi, ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ timu ĩrĩkũ ĩrathaka? Arsenal nau? Mwangi, Elias, Brayo na Julius na Ndung'u nĩ inyuĩ mwĩna fomu yakwa nĩguo na Patũ John, nĩ wenda maũndũ maitũ, nĩ wenda maũndũ maitũ mwĩna Grace, nĩ mũrenda maũndũ maitũ bas babas. Nĩkĩ Frank, ndirĩ ũndũ ndĩrenda harĩ we, usinisaidie kamwe. Ĩra ũcio mũrigaini atĩrĩrĩ, wũi ndagũthaitha ndorera ibata rĩho. Ah, kama uko na pesa toa tu kwa mfuko, pea mtu mwingine. Acha nikufunze kutafuta baraka. Baria ndukane mutumia waku ne mundu ungi urenda kuna mutumia waku, nengera ciku ciku thiĩ uhe baria neo kindu okorwo wina kindu muhuko ri urenda atia ciku thitoca ndariha irio uthi kwa nyina wa Ken ndariha. Nĩ waruta kĩndũ mũhuko? Nĩ wanengera mũndũ ũngĩ? Haya, nĩ aigana maneo? Kai kamwagĩrĩte atĩa? Haya, nĩ mwaneo? Nĩ mwaneo? Haya, ĩra ũcio mũrigainie, niĩ ndikoragwo ndĩ mũrigo mũnene. Mwĩre gakũkũ, mwĩre gakũkũ, gathota na twaru. Mwĩre tũtanaingĩra fasting ndũkĩndeithie. Eh, mwĩre atĩrĩrĩ, atĩ kĩ Jane, unanipea? Haya, nitolee. Jane, mimi ni baba yako. Si Sunday nilisemaga mtolewe form. Amkupata? Eh, ma Elias, guy. Elias ndo anaila ciana ici form. Eh? Kwa hivyo mimi nitolee youths form. Mnataka pesa ngapi? We. Kuhika kuhika uria jamu. Eh? 5 ni kumuigana? Haya, Elias niletee 5,000 hapo. Yes. Eh, nitolee tu hapo, nitakurudishia. Acha nitolee mai mutakula wapi? Mtaenda wapi? Oh, pale nje. Mtaenda kwa Boaz. Haya, hebu nione youth wanaoshikana. Hapana, ati hawa si youth. Sasa ukisema hawa si youth kali, hawa ni nini? Eh, naone naone ma ena gaikari ine kam. Haya, nani anaenda, nani anasimamia? Skylar. Dohana kumane. Haya, okay. Eh, wewe ndo unanitumia. Jane, send me money. I'm your father. 5. Haya. Acha nione ni wangapi wako kwa hii hesabu? Ni wangapi wako hapa youths? Eh? Youths. Haya, eh? Pesa ici nĩ nyingĩ kwa Boazi thani ya irio akĩrĩ igana. Basi. Eh? Nyinyi mtajipanga. Hata mnaweza amua mfanye compassion, mpe youth mmoja mwenye amefinyika. Si ni ukweli? Eh? Wacha nimetolewa form na msichana wangu. Ukigura thimu ingi. Iko na password. Mimi leo nimetolewa form na msichana wangu. Yeah? Sasa oko nuko na kuria mbia cia mundurume no cirie na thayo ria cia thoguo. Yani niweke amount inasema connection problem. Ah, inasema connection problem. Ah, Jane inasema aje? Lakini acha nitolewe form tuombe twende. Eh, Brayo, hena ithano ciauma. En at sky ni ora. Eh? Nani mwingine hana form? Haya, inua mkono kama huna form. Haya, wale hamna form. Wale hamna form. Enda kwa judges. Chukua mbao 2 na mishumari uunde nini? Ni ndakeheo ndaheo ngiri ithano ni Jane. Eni. Eni, ekira eni, ekira yes na wikire pini. Bas. Joy guone. Guone maundu-ini makwa. Amen. Nani mwingine hana form? Nyinyi mko nayo. Si nimewatolea form nyinyi? Haya. Oh, hamna form? Hamtakuwa nayo. Simameni sote, kila mtu aliyeketi na nyinyi mshikane mikono. Amen. Na Ngai amurathime nĩ gũtungata kĩgongona gĩkĩ. Na kĩrĩa gĩciaragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrokĩgĩa. Korwo kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩciaraga ngari, cigĩei. Korwo nĩ gĩciaraga mĩciĩ, gĩai. Korwo nĩ gĩciaraga mĩgũnda, gĩai. Korwo nĩ gĩciaraga mbeca na gĩtĩo, gĩai. Kĩgongona gĩkĩ mũtungataga. Shikaneni mikono watu wa Mungu. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, andũ aku Mwathani rĩu marorete kũinũka.